Mboco ici cia kuhanda ni cia muigana wa ciringi milioni 5 na ireheanwo kuri arimi makiria a gicigo gia Kieni. Turarora Kieni muno ni undu wa gutuika tiri wa Kieni nduri urathuka uria turoiga guku kungi niguo turekera igati ringi tukigeria gucenjia tiri. Gavana wa Nyeri akigathiriria mboco ici na kuga ikuoya ihinda uria mieri iri gukura na kugethwo. Nie hakwa mboco ici ni ndiona ni gututeithia ni tondu mundu urocereirwo ni kuhanda ni ekuhanda to ni mieri minini na hote kuona magetha. Niyo na ni ndingihoyo gavana togu atiriri agerie gutuhingiria ithuothe niguo tuhande tondu ukioria turi naguo ri wa ng'aragu ri ndungininuka angikorwo tutingihota kuona kindu gia kuhanda. Na warimi a Kirinyaga na Embu ni maikite ihoya kuri thirikari kuongerera muigana wa fertilizer iria irendio ni ministry ya urimi na thogora mubashirire, makiuga ati uingi wa arimi aria maramienda ni uracungiriria amwe ao kwaga. Tura fertilizer ndingioneka umuthi ko tondu maravecana na process kuringana uria mandikire andu eso makavewa andu egoro meterere andu au munthi meterere ugo fertilizer ikuo kwa wingi tigani uguo arimi mayengi gukira fertilizer agurangirie mwe na 500 indira ingi twagurangiri na 800 nwa turie thirikari igavota gutunyivanyiviria kabei kau anaga kinyangirie mwe nwa tukene wega ni turona na guku migunda ri wetu ni kuravua twavuthira fertilizer iyo. Arimi aya oroho ni marateta ati arimi a migunda minene nio maramba kurumbuyo guoka ni kwenderio. Kirinyaga ni ukaga no kai ebeagwa mundu nanga kamubuko karitaritu tondu nunkora fertilizer akua na marori na andu makirinya no katugiraga no gathie Embu gakora mundu no akamubuko kamwe na beagwa no thio tutebeagwa. Arimi maikitie mateta oriri mari mihango-ini ya kuhanda thutha wa mbura nene kuringa. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.